Haya, wega muno nĩ ndwagĩtĩkĩra gũtwana ithuĩ ndakorwo ndakwĩra kĩrĩa tũgũtũkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ ngwenda woni waku. Woni waku ngwamũkĩra na njĩra igĩrĩ. No ũndũmĩre kũgerera Facebook page yakwa, Njoroge wa Gĩthĩnji, kana ũnyandĩkĩre namba itũ ya SMS, nĩ ĩraruta wĩra, nĩ 22488 kana 22488, nĩgetha twaranĩrie, tondũ maũndũ maya mena bata mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na bũrũri na gũkinyanĩria ikĩra ciĩranĩro na iroto cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Kwana atĩa, mũthuri ti Karĩithi? Kwa muno muno, bwana. Rĩu korwo ndĩ wa Nyĩrĩ ingĩakũgeithia atĩa? Nĩ wake wakinĩ, ndũkĩrĩ wakinĩ. Mũrata ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ wakinĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũngĩcemania na maitũ, ũkũmũgeithia wake maitũ. Ũngĩcemania na baba, ũkamũgeithia wanyuawa. Wanyuawa. Na rĩu ngĩcokia atĩa? Na rĩu ũgacokia wanyuawa nake wa No. maitũ. No rĩrĩ, ndĩ mwana nĩ njagĩrĩire kũgeithia kana nĩ baba wagĩrĩire kũngeithia? Nĩ ũkũgeithia, we nĩwe ũkũmũgeithia nĩgetha gũcokeria. Wanyuawa. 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 Ndaiguaga kau nĩ kega. Ũguo. Atĩ kwanyu ndindoĩ kangũbiri. Kangũbiri yetagwo Come Go Free, yarĩ gĩthamĩrio rĩu nĩkuo. Come Go Free. Wakinya kũu rĩu nĩ hĩndĩ ũgũcoka ume rĩu hĩndĩ ya emergency, na ĩgĩcoka ĩtuĩka thukuru by 1963. Rĩu kuma hau ũguo nĩ thukuru nene mũno, ĩrĩ kũrĩa Kangũbiri. Na ndagĩria Kandĩrakĩũĩ Kangũbiri Come Girls. Go Free, tondũ gũka wĩkwo atĩa nĩgetha ũthiĩ wĩ free? Rĩu wauma kũrĩa umire manyani na kũu, woka kũu nĩkuo gwĩkĩrwo final, nĩguo gwĩkĩrwo final processing ũgĩtuĩke free. Come Go Free. Nĩ handũ marekagĩrĩrio. No. Ah, nĩ kega kau. Haya, rĩu rĩ ũrarĩ Abidjan? Ndĩra Abidjan. Abidjan nĩ kũrĩa bũrũri wa Ivory Coast. Nĩkĩ mararia kũrarĩ? Kĩbaranja biũ. Abidjan gwĩkĩte atĩrĩrĩ, nĩ monete bata wa gũtheria tĩri, na to Abidjan, ti Ivory Coast ike. Mabũrũri ma mbere nĩ matandatũ, nĩ Nigeria, Ghana, Ivory Coast nĩyo ĩtagwo Cote d'Ivoire, Burkina Faso. Burkina Faso nĩ ĩrĩa ĩtagwo tene yetagwo Upper Volta, na Senegal na Mali. Mabũrũri macio marenda tĩri wao ũcokane, tondũ nĩ mũrwaru ta ũyũ wa gũkũ gwitũ, na marenda ũcokane na matirenda gũkũria irio itarĩ na nutrition. Koguo marenda tĩri wothe ũkorwo ũrĩ organic, na koguo ona kĩndũ gĩothe kiumĩte ECOWAS gĩkorwo kĩrĩ by design organic. Ũcio nĩ bũrũri ũmwe wĩyunganĩte, makeyungana me matandatũ, na nĩ marĩ economic bloc ĩyo ĩtagwo ECOWAS, eh? Nĩyo ya ECOWAS. Nĩ marĩ kĩũndũ kĩao manyitanĩte. Nĩo manyitanĩte, ona mbeca ciao rĩu nĩ unified. Rĩu andũ arĩa matatonyĩtie mbeca ciao rĩ no Ghana na Nigeria, no mabũrũri maya mangĩ mothe maratũmĩra mbeca ĩmwe, CFA. Swiss franc. Mamĩtaga CFA. CFA. Tareke tũke ũhoro wa rĩrĩ wa bata wa gũthondeka tĩri witũ. Nĩ njĩrĩga gũkorwo hana ndagĩtarĩ Gacamba nĩ ũmwe nake ekaga maũndũ ma ũreka, na nĩ wega tũgakorwo na Tũhunjagia mũhunjagia mahunjia ĩmwe mwena ũcio. Ũhoro wa gũthondeka tĩri witũ. Tĩri witũ nĩ so bad atĩ tũtingĩhota gũcoka, tũtingĩhota gũcokia harĩa wagĩrĩire. Ngwĩre kaũndũ, Njoroge, tĩri nĩ mũru mũno. In fact, na njĩre mũthikĩrĩri mwĩroreri wa Inoro ndagĩka-inĩ ĩno, rĩu tũrĩ in an emergency nene gũkĩra rĩrĩa hĩndĩ ya AIDS, tondũ hĩndĩ ya AIDS rĩ, andũ mothe manyitanire, kinya President Kibaki mathiaga manyitanĩte tushikane tuangamize ukimwi. Na nĩ tondũ ukimwi nĩ woragaga andũ aingĩ, no nduoraraga na rĩti ĩrĩa tũrakua. Gũtirĩ mũciĩ ũtararĩra nĩ ũndũ wa cancer ndagĩka-inĩ ĩno, tondũ cancer nĩ nyingĩ, na cancer ĩrauma tĩri-inĩ, ĩrauma kĩrĩa wĩkĩrire tĩri-inĩ, tondũ wagĩkĩra tĩri-inĩ gĩcokire gĩathiĩ maĩ-inĩ, wanyua maĩ, wacoka kĩrĩa ũkũririe rĩrĩa ũgũkũragia, rĩrĩa ũgwĩkĩra kĩu ũgwĩkĩra kĩũru tĩri-inĩ, ũgũcoka ũrĩe. Rĩu nĩ ta gwĩkĩra poison mĩri-inĩ, ũgacoka ũgatua matunda ũkĩrĩaga, na nĩ ũndũ mũnene mũno. No nĩndĩrakenire ngĩona thirikari ĩno yambĩrĩria kuoya makinya maritũ ĩna manene, ĩkauga akorwo nĩ ta KEBS, mũrore kĩrĩa kĩratonya gũkũ thĩinĩ waku, mũtikũra mũthiĩ njera. Ĩ tondũ rĩu nĩ gũkinyĩte kũrarehwo poisons njũru mũno. Ke ngũiguithia atĩrĩ, tĩri nĩ kĩndũ living, tĩri wĩ muoyo, tondũ thĩinĩ waguo nĩgetha kuma o hĩndĩ ya Adamu kinya rĩu ũguo tũkorwo noguo tũtũmagĩra rĩ, kũrĩ kĩndũ kĩrĩ kuo, na nĩ kĩndũ sustainable, nĩ kĩndũ gĩtathiraga, koguo gĩkũraga tũkĩrĩaga, na nĩyo ĩtagwo the cycle. Ũkona kũrĩ carbon cycle, ũkaigua kũrĩ phosphorus cycle, indo icio cycles icio ciothe, we ũkarĩa ũgakua ũgatuĩka tĩri, ũkarĩo nĩ kĩndũ kĩngĩ, gĩgakua gĩgatuĩka tĩri, gĩkarĩo nĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩguo no rĩu rĩrĩa twatigire gwĩka the natural methods, tũkĩrehe chemical, chemical atĩ ũrahe DAP ũgaita, ũkarehe CN ũgaita, ũkarehe NPK ũgaita, ũkarehe rĩu ningĩ rĩu nĩ raimu ũke mũite nyamũ ici ciothe. Nĩkĩ ũngĩrĩa na kanua ũikie nda? Hatirĩ. Angĩkorwo ndũngĩcikia nda rĩ, Ura control uria irithie mai-inĩ atĩa nĩgetha mai macio matikanyuo marĩ na gĩko, kana ũga control rĩrĩa mũmera ũrĩrĩa kĩrĩa ũrĩrĩa atĩ nĩ gĩtheru. Reke nyambe njũrie atĩrĩrĩ hanini, mabũrũri ma rũraya mekaga atĩa ũhoro wa fertilizer? Mothe gũtirĩ ũngĩtĩkĩra gũtũmĩra kĩndũ gĩtagwo chemical fertilizer ona kũu kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ igũrũ mũno no gĩthikĩrĩria European Union ĩrĩa marĩ gũkũ makiuga ũhoro wa production systems nĩgetha tũtũme indo kuo ciĩtagwo bio, marenda indo iria bio nĩcio organic, indo iria itarĩ na chemical bio rĩrĩa wauga kiugo bio na nĩkĩo bio rĩu tũraigua tũrĩ na bio deposit na kĩ bio rĩ nĩ organic, nĩ kĩndũ natural, nĩ kĩndũ kiumĩte from nature. No ti ũthiĩ rabu ũthiĩ ũthondeke some chemical ũke wĩkĩre hau uge atĩ nĩcio wakũrĩa irio nacio, tondũ kĩrĩa mathahu marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩu wekĩra. Na rĩu thĩna rĩ fertilizer nĩ ithuĩ marathondekera magacoka magatwenderia ĩmwe ĩ grant na ĩrĩa ĩngĩ magatwenderia goro. Nĩguo matwendagĩria na magacoka magatwĩra tũrĩe irio icio tũtigatũme kwao, tondũ watũma ũngĩthondeka icio ũtũme kwao nĩ makarega. No mwagĩrĩirwo mũrĩe inyuĩ mũkua rĩ inyuĩ. Nĩguo tondũ rĩrĩ na rate ya gũkua rĩu ũguo rĩ nĩ nene mũno, tuge atĩ population nĩ nyingĩ, no rate ya gũkua nĩ so high atĩ gũtirĩ gĩcagi gĩtakorwo na mathiko o mũthenya. Ningĩ harĩ o kĩndũ kĩngĩ kĩũru o haha ũraigua nĩwona rĩu kwanza kũrĩ na thĩna wa population. Ona Magufuli nĩ ambĩrĩrie kũrĩra nĩ ũndũ wa population. Population iragwa tondũ rĩrĩ wekĩra chemicals ici tĩri-inĩ rĩ, kũrĩ kĩndũ kĩngĩ ciĩkaga, cininaga some of the minerals iria ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩkinya harĩ ithuĩ. Rĩu koguo indo ta zinc, indo ta copper igakorwo cikareactwo igathira. Ciathira rĩu rĩ, inyuĩ na inyuĩ mũtingĩhota gũciarana, nĩ mwambĩrĩria gũthaha na gũthaka. Na nĩkĩo ũrona kũrĩ kũndũ ũngĩenda wega rĩ, kũrĩ kũndũ ng'ombe no ĩheirwo macumbĩ maingĩ mũno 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 tondũ ndĩngĩhota gwĩtia mũrukĩ. Ũreciria ng'ombe na mũndũ nĩ itigaine. Haya, kũrĩ kũndũ kũngĩ ng'ombe, by the way niĩ ona nĩ njũĩ icagi na nĩ ma rĩu ndirakũhitha, handũ korwo no wĩkĩre ũguo ũcore na campus ũguo about a kilometer radius, na imwana cia kũu itingĩgĩa ciana. Tondũ kĩrĩa harĩ mũndũ mũrũme kĩendekanaga matĩri macio nĩ mathirire, nĩ mahukire. Koguo rĩu na ti itherũ na sorry kwa mwathani njuge sorry, atumia a kũu mathiaga icagi-inĩ gũthiĩ gũcaria mbegũ nĩgetha rĩu gũgĩtũre gũthiaga. No rĩu rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũũ nĩ ũndũire, ti ũndũire, na nĩ tĩri wagĩrĩirwo gũthimwo ũrorwo nĩkĩ gĩtarĩ ho, kĩoneke kĩrĩ an emergency, it is a pure emergency, nĩgetha tĩri ũcio ũcokanio, wacokanio thĩ ĩthiĩ ũrĩa ĩtũraga tene. Tondũ otherwise we ũrĩa ũrĩ nĩ kĩrĩa wanarĩa, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ kĩrĩa gĩothe kĩandaingĩra thĩinĩ wakwa, ingĩaga kũrĩa kĩrĩa kĩo na niĩ ndingĩgĩa na kĩrĩa kĩo, ingĩrĩa kĩrĩa kĩo ngũikara wega. Ona by the way ũngĩrĩa wega ona mĩaka nĩ ũgũtũra mĩingĩ, tondũ kinya mwĩrĩ ũgakeka biũ ũtuĩke ndũngĩhota gũthiĩ rĩngĩ, motor movement nĩ yathira na nĩ ihinda inene, nĩ ũgũtũra mĩaka mĩingĩ. No ũngĩkorwo ndũrarĩa kĩrĩa kĩo, wambagĩrĩria kũrwara ũrĩ o mũnini, wonage kairĩtu karĩ na cyst ka mĩaka 10 na kana kau ona ti sexually active, wonage cancer ĩroka rĩu tauga nĩ andũ akũrũ, wonage cukari ũgiĩte gĩcagi kĩgima, ũkona high blood pressure gũtirĩ mũndũ ũtarĩ. Maũndũ maya mothe magacoka rĩu makambĩrĩria kũingĩrĩrwo nĩ maũndũ psych, ũkona ta icagi irathiĩ igũrũkĩte. And all this yanjagĩrĩria na kiugo nutrition. Koguo no kiuga kiugo food security, no nginya warie nutrition security, tondũ irio no ũrĩe, irio no ũrĩe nyingĩ na itiragũteithia, na itiragũteithia. Ũngĩkĩrĩa starch atĩ nĩ ngima ũrarĩa na ndĩragũteithia. Kwanja ta rĩu ũguo ũragweta ũhoro wa ngima, ndĩronire rĩu andũ mararĩa ngima atĩ mũtu ũgathĩo ũkarutwo kanyamũ karĩa kega ka maguta makaigwo kando, mbembe ĩgathĩo ũgacoka atĩ ũkarehe ĩtagwo atĩa fortified, atĩ ũkongerera vitamin ĩngĩ. Nĩ vitamin ĩrĩkũ ĩngĩ ĩkĩrĩte kanyamũ gaka waruta? Gũtirĩ. Na nĩkĩo Ngai agatigĩte ho nĩgetha tũtũre tũrĩaga mĩaka itũ yothe. Na mbĩa yoka nĩ njũgĩ gũtũkĩra nĩ kwerĩaga. Kau nĩ kwerĩaga ĩgatiga gĩkĩ ũyũ ũrenda. Na rĩu ona ti itherũ rĩ, no nginya tũmenye kiugo nutrition gĩthiaga atĩa, tondũ gũte gũkũ rĩu kũrĩa ndĩrathiĩte Ivory Coast kũu nĩ mĩanga. Marĩaga mĩanga. Ũrĩonaga mĩanga ĩrĩ in different forms na marigũ. Mĩanga na marigũ niĩ ndiakorire ndirĩ handũ ndĩracamire ngima kana kĩndũ gĩkoniĩ mbembe ona kana ona kũndũ ndĩronire mbembe igĩkũra. Nĩ imũndũ icio ciĩ hinya, nĩ ciona ikĩhũra mũbira. Nĩ mũndũ ndaihu ũngĩkenda kũmenya andũ matarĩ na nutrition mambagĩrĩria gũkuhĩha. Na iguo na Kenya tugona riu turathie tuikurukite tugumbarite ugakuhia ugacoka ugacekeha ati riu ona biu uracaria maguta unyue unenehe tondu riu na mwiri waku ugakorwo no andu aya ndirakorire gutiri mundu munoru kuno wa kunora no ni mundu ndaihu othe mari na ratiri piu ukona kweri na nikio na hindi ya slave trade kuu nikuo gwaithitwo muno ona mubira magituhotaga muno ini no muhaka no muhaka kundu ta Ivory Coast irio iria korosho cashew nuts ri ni part ya every meal ni cio nuts na ground nuts mena nyingi muno makuragia nyingi muno muno njugu na korosho cashew nuts riu kuu gitu cashew nuts ni tatwatigania cashew nuts ni ici ikuragio Kilifi na kitakugo guo magacoka magoka magakuria mianga muno ona ta riu tondu kuu ni mareka tests ya fertilizer inyanya citu igiriire ho na nicio itongoretie mareka na mabũrũri matandatu na igucokethi mabũrũri more than 20 ma mwena ucio mothe no kiria mareka ni kwamba kuona mĩanga-inĩ tondũ mĩanga nĩ very important kwao nyanya-inĩ mboco-inĩ na cashew nut-inĩ na koko na kahũa ũgakĩona rĩu kũu guothe marathima makona tĩri ũyũ wona wekĩrwo ũrauma na no njĩyũrie mũno narĩ korwo nĩ no twĩcirĩrie na ithuĩ gwĩka ũguo tondũ West Africa ĩgũtuĩka organic ithuĩ tũrĩ o haha tũgĩtong'oing'a tũkĩiguaga twikire tĩri witũ twikire lime na twikire fertilizer ici cia kwĩna thĩna mũno ningĩ he kĩndũ kĩngĩ ingĩenda kũgweta just like that tũkĩaria ũhoro fertilizer nyingĩ iria ũkũigua ciĩtagwo organic ciumĩte kuma kũrĩ rock phosphates nĩ ikoragwo irĩ na kĩndũ kĩũru mũno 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 gĩtagwo cadmium. Cadmium nĩ ya metal, heavy metal njũru mũno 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 tondũ nayo yatonya mwĩrĩ rĩu nĩ wathũkana piũ na wamĩkĩra tĩri-inĩ kũmĩruta ningĩ nĩ thĩna mũritũ na maũndũ maya mothe nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrorania tondũ rĩu rĩ nĩ twĩ tĩri-inĩ mũkuo tũgĩcirĩria nĩ tũkũũriũkia kana tũũthondeke rĩ nĩkĩ gĩkĩ tũrecirĩria gwĩka wahota gwĩkĩra kĩmĩko tĩri ũrĩa ũthũkĩtio nĩ kĩmĩko na ona riboti ya Kenya ĩrĩa yekĩtwo nĩ Kari mbere ya President Uhuru na Ruto maingĩre ũnene-inĩ na nĩo maheirwo the first report o harĩa thirikari yao ya mbere yugĩte tĩri ũrĩa ũkuĩte na ĩgacoka ĩkauga tĩri ũcio wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo a lot of compost and well rotten manure. Rĩu nĩ ũkuona thumu wa ng'ombe, thumu wa ngũkũ, wa mbũri, icio ciothe nĩ indo njega mũno. Rĩu ng'ombe ĩno tondũ nayo nĩ ĩheirwo bata, nĩ ĩheirwo ndawa njũru rĩ, thumu ũcio ningĩ naguo ndũgũkorwo wĩna thĩna. Twĩna thĩna tondũ rĩrĩ ng'ombe nĩkĩo ũrona ikĩrega gwĩtia mũrukĩ. Ũkona ng'ombe hĩndĩ ciothe ĩrũgamĩtie guoya na wamĩhe guoya rĩ ũgakora wamĩhe ndawa cia njoka ndĩrahona ĩikaire ũguo ũkona ng'ombe yaciare ĩkagwa wamĩhe calcium ĩgakua na thĩna wayo ũroka na elements iria itarĩ kuo cianinirwo nĩ chemicals tondũ nacio chemicals nacio nĩ acids na nĩ icinaga rĩu acid yathiĩ icine kĩrĩa yacina ĩcinaga bacteria iria ciothe ciĩho fungi iria ciothe ciĩho anemocules iria ciothe igathiĩ ikanina ĩgacoka ĩkambĩrĩria kũ react na metals iria irĩ tĩri-inĩ ta copper. Rĩu mũthia-inĩ rĩ mũgũnda waku ũgatigwo ũng'athĩtie ũkirĩte ng'a na ndũrĩ kĩndũ mũgũnda ũcio no ũcokirie wambe ũwĩkĩre thumu nĩgetha ũcokie ũnoru ũcoke wĩkĩre thumu-inĩ ũcio wĩkĩre irio hau nĩho twĩraga andũ ũfortify thumu wĩkĩre biodeposit nĩ kĩndũ kĩmwe kĩega na indo iria ingĩ ũngĩenda gwĩkĩra. Tareke tũkĩhora atĩrĩ thirikari itũ rĩ maũndũ maya ndĩketa tondũ maũndũ maya ũranjĩra ũrũmwe wa mabũrũri nĩ ũĩ ũranjĩra bengi ya thĩ nĩ ũĩ IMF nĩ ũĩ na nĩ ĩranyitanĩra na mabũrũri marĩa mangĩ ithuĩ nĩkĩ tũragiria tũnyite ũndũ ta ũyũ na tũũkĩrĩre tondũ bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa moĩkaine na ũhoro wa ũrĩmi. Kenya kũrĩ ũteti mũingĩ mũno. Kenya ũteti wa Kenya ũkaga ta rĩu ũgeciria ona Kenya ndĩgakorwo kuo rũciũ kũndũ kũu guothe ndĩrathire ndinaigua ũteti handũ kana kĩ kana kĩ ona no nga Uganda tondũ ndathire rĩrĩa mbere ya elections Bobi Wine rĩrĩa acio makĩũrwo no gũtirĩ handũ ũraigua ũteti ũgĩtonyana na agriculture na implementation ya programs gũtirĩ gũkũ Kenya ũru wakuo nĩ atĩ kĩrĩa mwabanga o rĩmwe ũkaigua ũteti woka ũkagarũrania kana ũkahohia maũndũ macio mothe hau twarĩ na mũbango mwega mũno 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 wa kwenja iria rĩtagwo Lake Olborosat. Lake Olborosat ĩyendaga kwenjwo nĩ ũndũ wa maũndũ maigana ũna. Wa mbere Lake Olborosat nĩ iyũire tondũ ndĩrĩ yenjwo kuma rĩrĩa Ngai athondekire koguo ĩthiaga iyũrĩte iyũrĩte rĩrĩ rĩngĩ rĩ rĩkoma na koguo nĩ kũni kwenjwo rĩrikio rĩarikio kĩrĩa kĩrĩ ho ndoro ĩrĩa ĩ harĩa rungu tũthondeke bataraitha nayo kwanza njega mũno tondũ nĩ ndoro ĩkĩrĩtie mĩaka mirioni 10 ĩyo ya Lake Oboros. Ko nĩ kĩndũ kĩega biũ. Rĩu tũthondeke fertilizer tũtige kũ import. Lake ĩyo nĩ ĩkũigana gũthondeka Nyandarua na Nyeri na region nene mũno mũno mũno, kũmĩthondeka fully ĩtuĩke totally organic, at the same time ĩcokanie ũrĩa Ngai athondekete tĩri ũcio, tondũ ũngĩyũria irĩma ciothe itwaraga irio ciothe iria-inĩ. Nĩ koguo kũkũ in the inlands nĩ tũtue kĩguo gĩothe gĩthiaga gĩgatonya into lakes. Lake Naivasha onayo nĩ ũrona ũrĩa ĩrokĩte ĩrĩ kũraya na mbura, nĩ iyũire, nĩ kwenda kwenjwo ĩrike ĩhote gũkua maĩ maingaingĩ, na rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrenda maĩ, koguo nĩ kwenda gwĩkwo ũguo, na kĩrĩa gĩkũrutwo ti gũte, tũthondeke bataraitha nakĩo tondũ maũgĩ maya mekuo. Rĩu no menya no tũkorwo twĩna tũrĩ mbere mũno mũno mũno, tondũ ona mabũrũri maitũ mangĩũka maingĩ mangĩũka gũturia maru gwitũ gũtũhoya irio tondũ nĩ njega na nĩ nyingĩ. No rĩu tũtireka ũguo. Rĩu wona program ĩyo na tũmĩthiĩte ũguo, gwatuĩkire program iria ciothe ciranjio, tondũ wa nyingĩ kwanjio ikĩgũaga ciambe itigwo. Koguo rĩu tũcokere o harĩa tũthiĩ tũkagĩre chemical fertilizer, tũthiĩ na mbere nayo na nĩ gũtũnina, tondũ nĩkĩo ũrona Kenya nĩkuo kũrĩ na cancer ĩrĩa nyingĩ, na rĩu ona tũthondekete mathibitarĩ ma cancer to treat, handũ ha kwamba gũcoka harĩa bara nginyo twĩyũrie nĩ kĩhumo gĩa cancer nĩ kĩ. Thĩna ũyũ mabũrũri marĩa mangĩ mararega gũtũmĩra chemical fertilizer nĩkĩ? Nĩkĩ kĩratũma ĩingĩre gũkũ gwitũ? Ndũngĩthiĩ nayo gwa Kagame, ũngĩhũrwo haro nene mũno na ikio njera. Rwanda. Ndũngĩthiĩ na fertilizer icio Rwanda, ndũngĩtĩkĩrio tondũ matingĩtĩkĩra. Marenda kĩndũ organic na nĩ maraborwo makinya macio. Ningĩ kĩrĩa kĩega mũno ona kĩrĩa kĩngĩtũma njũrie thirikari ĩno ĩtĩkĩre gwĩciria na with ĩtagwo the G4, ndũĩ kũrĩ hĩtũkaga G3, rĩu kũrĩ communication, rĩu tũthiĩte G4. Tũtige gũikara tũrĩ analog, tũthiĩ digital. Nĩ tondũ nayo watheria tĩri ũcio na ũthiĩ makinya macio, tondũ nĩ harĩ standard ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtũmĩra, nĩ ũrathimwo ũrĩhwo carbon credit, ũrĩhwo Nyamũ mbeca ya icio cia carbon credit andũ aingĩ matirĩ mamĩtaũkwo, na nĩngwendaga gũkũria ũhoro wayo. Mũndũ athũkũmaga atĩa na carbon credit? Ta rĩu nĩ tũtue Kiambu. Kiambu ĩngiuga ithuo Kiambu governor auge county ĩno ndĩgũtonya gĩko na kĩrĩkũ, tondũ governor nĩwe mwenye ũrĩmi, governor nĩwe mwenye ngirigaca yothe. Rĩu governor baba yao auge gũkũ gũtigũtonya chemicals, na rĩu nĩ tũkwenda kwambĩrĩria mũtaratara wa gũtuĩka organic na gũtuĩka low carbon, koguo nĩ tũgũtara our carbon na tũgũtara bũrũri ũyũ nĩ area no yothe ĩkorwo ĩ voluntary. Rĩu nĩ kuga atĩ Kiambu nĩ ya declare ĩgũtuĩka organic na ĩgũthiĩ low carbon, koguo nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtara carbon credit. Nawe ũngĩkorwo ndũkwenda, ndũnetĩkania na ũhoro wa governor, no wĩyandĩkithie uge niĩ gwakwa ndigatarĩrwo, ũgetwo carbon leak. Acio rĩu nĩo nĩ aregi. Aregani. Nĩ aregi acio makaigwo kando. Nĩ tũtue kĩmũgũnda gĩkĩ kĩngĩ gĩothe gĩtagwo county gĩgatarwo, na nĩ kĩrĩ ũrĩa gĩtaragwo na gĩkaheo, nĩ tũtue every acre ĩkaheo kĩna. Rĩu we wĩna gakuota ũkenyĩrwo ũkenywo gaku gakuota, tondũ nĩ ta cooperative mwathondeka mũrĩ inyuothe, na inyuothe nĩ inyuĩ enye gĩkĩ gĩkĩ. Nĩcio ciĩtagwo county carbon trading schemes icio. Na no wĩke ta rĩu ũguo rĩ, kũrĩ kũndũ ta Alaska makorwo na maguta maingĩ, koguo the count the, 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 the communities nĩ makoragwo marĩ na stake. Everybody has a stake na maguta makuo, koguo nao everybody, rĩu nĩ tũtue Kiambu would have a stake na carbon ĩyo, na carbon ĩrĩ mbeca gũkĩra ona maguta. In fact, korwo ũmũthĩ no tũmenye biũ, na ndiũĩ nĩkĩ ndanahunjia mĩaka mĩingĩ na gũtirĩ hana Johana akĩhunjia yoete Tondũ kĩrĩa. Nona we ũrathiĩ kũiguo Abidjan. Ĩĩ, ona rĩu ona nĩ World Bank maranjĩtĩte na nĩ ndĩracoka kuo next month gũthiĩ rĩu nĩgetha twambĩrĩrie mĩtaratara ya gũtara, and andũ acio magũkorwo marĩ mbere itũ na gũkorwo wa mbere gĩkuũ kwao nĩ manina tondũ chemicals manina, wa kerĩ maĩ mao nĩ mathera kwanza, tondũ rĩu maĩ ona marĩa marĩ ndaka-inĩ henio maĩ macio marĩ na chemicals nyingĩ mũno, tondũ chemical iria ciothe irauma mbogiti cikũrũkĩte na kuu Gatanga na kũu nĩ kũndũ igũrũ iratonya o kũu maĩ-inĩ macio macoka magatũmwo Nairobi. Wĩyũrie Nyandarua yothe maĩ mayo mothiaga makoerwo Sasumua Dam, na kĩrĩa container iria ciothe cia fertilizer ithiaga Nyandarua icoka ikanyuĩrwo Nairobi, ũkaikĩigua cancer ya colon nĩ iyũire Nairobi na indo ta icio, na nĩguo nĩ ti maheni, tondũ chemicals icio ciekĩingĩra mwĩrĩ no nginya cigathũkia, na everybody has agreed to it, kinya ona minister etĩkĩtie nĩguo. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ona twetĩkia rĩ, ona ngoma ndũĩ etĩkĩtie kainaina no ndekaga ũrĩa kĩ Ngai augĩte ũguo, na ithuĩ tona tũngĩtĩkia atĩ nĩ irathũkia rĩ, na tũtiragiria kana twĩke tuoe the action. Rĩu rwĩmbo rugaga ona ngoma akorwo etĩkĩtie kainaina no kĩrĩa ekaga ndekaga. uria etikitie na noguo na riu uguo no nginya twiciririe. In fact reke ngwire, I would compare AIDS, HIV, panic ĩrĩa yarĩ kuo, ĩno ya tĩri nĩ biga tondũ mũndũ akuaga ũrĩo ũnyuaga ũkarwara ũgathiĩ ũkĩrwaraga harĩa ũrĩkinya kuonania symptoms atĩ ndariri atĩ nĩ ũrwarĩte rĩ, ũthiĩte kũraihu mũno rĩu wakorwo nĩ cancer kana kĩndũ kĩngĩ na cukari na high blood pressure na mĩrimũ ĩngĩ ũgathiĩ rĩu harĩa ũrĩuga atĩ nĩ ũthiĩ ũgathondekerwo rĩ, ũtũire mĩaka 5 kana mĩeri 3 kana ũtũire ũaccumulataga nĩ ta ũrĩa indo ta cyanide ciũraga kahora kahora kahora. Rĩu ũgĩkinya hau ũguo ũkona andũ no kũhotoma, no rĩu ti mũndũ ũmwe nĩ icagi tondũ we tiwe ũranyuĩte maĩ wĩ wike nĩ ta nyama ya mũrirũ yũraga gĩcagi kĩgima. Koguo nĩ kwagĩrĩire kũgĩa na mũtaratara. In fact ona no njũgĩrĩrie kũgĩa na forum ya andũ kũmenya tondũ gũtirĩ mũndũ ũramenya, tiga rĩu nĩ twarie nawe haha ũmũthĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũramenya biũ thĩna wa chemical fertilizers ũrĩkũ na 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 tũngĩtiga gwĩka ũguo nĩkĩ kĩngĩagĩra, na mũno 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 atĩ ithuĩ tũngĩkorwo tũrĩ exporters a organic fertilizer kuma Kenya tondu guku kuri na uhoro muingi muno na kwina na potential nyingi muno ya fertilizer. Tareke ngurie atiriri, he mundu ranjuria atiriri, nona uria andu marahe ng'ombe macungo, nona macungo ma irio cia nguku, macungo ma irio cia nguku ni undu ingithukia ng'ombe? Acha, tondu ingikorwo ndiuma na chemical kiria kiriirwo ni nguku ri ni kindu very organic. In fact nguku ri iriaga ona mai ma nguku mangĩrĩo ni ng'ombe ri ni irio cia ng'ombe tondu nguku iria iriaga less than 10% kamwe kanini, koguo ici ingĩ no nicoka ihitukite ng'ombe ri ni ĩkũhota kũrĩa ne ĩthondeke ĩna a lot of proteins harĩ ng'ombe na no mũthia-inĩ indo icio ciothe nĩ organic tondu nĩ kĩndũ kĩrĩirwo, nĩ kĩndũ gĩakũrĩtio gĩcokaga kinya gĩcoro kĩa ng'ombe icio ciothe wacicokia tĩri-inĩ nĩ irĩ na bacteria kana nĩ forum njega mũno kana nĩ handũ hega mũno ha gũkũria bacteria, bacteria ĩgakũrĩra ho rĩngĩ rĩu koguo mũgũnda waku ũgacokana ũrĩa wagĩrĩire. Haya, nĩ ũrageithia mũndũ gwĩtwo Wanjikũ wa kuma gĩa Kaibei. Kaibei nĩ wakuona? Gĩa Kaibei gĩtikĩrĩ o kũrĩa gwitũ Rware kũndũ gwĩtagwo Mathĩra. Gĩa Kaibei. Haya. Ndaũcio kũgeithia Wanjikũ. Mũthuri ũcio no aheane namba yake? Ũngĩtĩkĩra no kũheana 0721 83 0909, nĩmĩcokere 0721 83 0909 kana 0723 661080. Haya, ngacoka ngoria atiriri, ũngĩrwo tarĩ president, mararia ũhoro wa agenda inya cia ũhoro wa ũrĩmi na ũgima wa mwĩrĩ, tuge food security na health kana na ũgima witũ wa mwĩrĩ, indo icio nĩ iratwarana, angĩkorwo tũkũrĩa irio njũru rĩ, tũtigwĩtwara thibitarĩ? Ingĩrwo ndarĩ president na ndarĩ captain no nginya ngĩhũre president tharuti ndũngĩthiĩ kwarĩria president Your Excellency. Ingĩtua gũkwĩra, ingĩkwĩra kũrĩ makinya maingĩ marorĩra gũkũ tondũ the big four ĩnyitanĩtie indo nyingĩ, koguo ĩnyitanĩtie elements iria ciothe cikoragwo igĩka mitigation na nĩcio kĩndũ gĩothe kĩagĩrĩirwo nĩ kũnyihia ũrũrũ rĩera-inĩ. Na Your Excellency nĩ acainĩte na United Nations ndagĩka-inĩ ici harĩ mũradi ũrĩa wĩtagwo NDC, Nationally Determined Contributions Kenya, akauga nĩ tũkũrũa 143 million tons. Your Excellency ũmũthĩ nĩguo ndathoma kuma kũrĩ UN Secretary General Mr. Guterres na akiuga carbon credits ira expectwo kwendagio na $30 a ton. Your Excellency rĩrĩa ndĩraumire haha ndĩrathiĩ Abidjan ndĩrarĩhirio 870 kilograms of carbon tondu ĩtaragwo atĩa rĩu kwanja ndege-inĩ? Ĩĩ ndege, ndũĩ ndege ĩracina maguta na maguta macio mothe nĩ gĩko ĩrakĩra, inyuĩ mũrĩ ndege na mĩrigo yanyu mũkarĩhio. Rĩu niĩ nĩ ndĩrarĩhĩtio, ndĩrarĩhirio kiro 800 iria ndathũkia igagĩkĩrwo tigiti-inĩ. Mbeca icio ciothe igũcoka ithiĩ either ithiĩ kũndũ gwĩtagwo India kana ithiĩ Ethiopia, to Ethiopia marĩ mbere itũ mĩena-inĩ ĩno. Gũtheria rĩera. Rĩu tũkũrĩha acio handũ haitũ nengere arĩmi aitũ. Your Excellency no twĩke ngirigaca-inĩ, no tũhote kuoya carbon credits from every acre ya Kenya. Ũguo nĩguo ingiuga. Na hĩndĩ ĩyo ũngĩona mathĩna maya tũrĩ namo ma mbeca no gũthira mangĩthira, tondũ mbeca iria tũngĩkorwo tũgĩcokia Kenya iria itaroka through environment Ĩko irĩ nyingĩ mũno mũno mũno, na ũngĩkorwo nĩ ũtheri ũtarĩ kuo, niĩ no nyende mwenyewe gũtũmĩrwo nĩ any county governor kana even the national government gũthondeka mĩradi ĩyo, tondũ ũngĩkorwo ndĩrakiuma gũkũ ngathiĩ West Africa gũthiĩ gũthondeka rĩ, no nginya ngorwo ndĩna kĩndũ njũĩ kĩngĩtũmĩrĩka. Kĩa mũico, tondũ mathaa maitũ nĩ mathira, ndĩrerwo atĩrĩ, nĩ wega nĩ mũndũ ũcio na mũtaaramu ũcio. Rĩu tondũ kahũa gaka ga gwitũ tũrakahe thumu na fertilizer cia gũka kuma mabũrũri macio manene rĩ, nĩko hihi tutonaga nĩ kuona tonaga umithio wako makarega kũgũra wega? Hihi ũndũ Joe kũndũ gwĩtagwo wa Joe M wa Njohi. Bwana Njohi, yes, kahũa rĩu trades na maũndũ marĩa mangĩ mothe marendwo makwa marĩ organic. Gũtirĩ mũndũ ũrenda kũrĩha mbeca akarware tondũ indo iria igũtũmĩrĩtwo nĩ chemicals. Koguo reke tũikare tũthiĩte organic, na counties cioe maũndũ ma organic certification wega, tondũ nĩo enye ngirigaca nĩ magĩrĩirwo gwĩka ũguo nĩgetha ũtonga ũcoke kũrĩa macinani. Thĩ yothe gũtirĩ mũndũ ũrenda kĩndũ gĩtarĩ organic, tondũ ndũngĩenda kũrwara atĩ ũthiĩ ũkagũre mũrimũ na ndũrĩ spare parts cia ini. We mwĩna ndagĩtarĩ Gacamba nĩ mũkũhũrwo mũno nĩ andũ arĩa mathondekaga fertilizer icio. Matitwendete, no atĩrĩrĩ, ona matigari ma njirũngi no ithuĩ no tũgatiga, ona arĩa angĩ mathoma rĩ moerera kuma hau, ona tũngĩthiĩ ithuĩ rĩ, no magũthiĩ na mbere. Nĩ gĩa kũu kama wĩna kĩũria kwĩ mũndũ gwĩtwo No ndĩmũgeithirie tu nĩ ũndũ wa mathaa. No nyende mũno. Ngeithĩka. Nĩ ndageithĩka mũno, bwana Kamau. Asante sana, ndakena mũno. Once a soldier, always a soldier. Always a soldier. Yani warĩ mũjeshi, watirĩrĩte ta jeshi. As a captain. Na ti ya kũigĩrĩrwo nĩ ya biũ. Nĩ gĩa kũu, thank you mũno. Ũcio tiuma nake nĩ mũthuri wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Come Go Free. Ndamenya gwĩtagwo Kango Free. Unaigua Kamau? Come Go Free. Atĩ mũndũ okaga kũu, ũkĩũka kũrekererio umĩte manyani rĩ, ũkerwo come go Go free. Free. No rĩu mwonyere agwĩtire atĩrĩrĩ, Kango Free. Kango Free. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, ndathoma kaũndũ. Thengiũ mũno. Kango Free nĩ ndĩmũrehera ngogoyo. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, tindia ithayũ. Asante sana. Thank you very much. Asante Kau nĩ sana. kanjũ ka Come Go Free.